thengio muno mwiroreiru wa gethima tv thengio ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuru ci ni ruru wega na ni ndacokia ngatho ona ni gukorwo ndi guku na mweke uyu ndira woyo uguo na itheru ni wega kuri ngai ni wega kuri management ya gethima tv kunjita nigetha tuthie na mbere ni ndoigite hindi we ngi njitagwo Rosemary wa Gatimo ni nyendete Jesu ni kuhonokia nie ndi a retired teacher na riu ndutaga wira na muthuri wakwa kuria kanitha-ini wa Apostolic Faith Church kuria Bahati kwoguo nie ndi muhunjia ni twaririe hindi we ngi uhoro wa atumia aria ahiku na tukiona maundu maria mutumia uria muhiku agirire gwika na ndirahurirwo thimu ndirerwo ai ndwarikirie ni ukwendwo thie na mbere na andu ni mahurire thimu makanjira ehe thie na mbere hau atigeire te maundu watigirio taritie umuthi ndirenda twarie uhoro wa matarajio matarajio ni kina gikuru matarajio ni uria muthuri erigagirira kuona kuri mutumia wake maundu maria muthuri akihikania maundu maria muthuri erigagirira kuona kuma kuri mutumia wake na nindamwirire hindi iyo ingi ati muthuri hindi iria ari mugunda-ini wa Edeni mwathani ngai ithe witu akiona ni abataire mundu na akimumbira mundu akimutua muteithia wake kuguo ndoigire mundu uyu wambiirwo muteithia na muteithia ni mutumia na tondu muthenya wa umuthi ni WCW muthenya wa atumia nikio twi haha njariria atumia na ndirenda kwariria atumia aria ahiku uria magiriire guikarania na athuri ao na andu mahikaga magacenjia expectations yao no tondu we niwe wahikirio muthuri waku agikuria nigetha akuhikie akuhikirie ena matarajio atarajiaga kuona kuma kuri we na ningwenda tuthie na mbere tondu thaa ti nyingi ndina top ndina 10 points points ikumi na ti ciothe no iria ndathura nini iria muthuri maundu maria muthuri erigagirira kuona kuri mutumia wake undu wa mbere oko ni urandika oya karamu na karatathi wandike tondu maundu maya ni mega wandikite nigetha riria waikara ukeririkanagio gathoma undu wa mbere muthuri akihikania atarajiaga kwendwo ta kana atarajiaga mutumia wake amwende ta kana ni njiguaga atumia makiuga atiriri ona he handu ndirarira muthuri arera mutumia arera muthuri atiriri we ureka ta kana uguo mahana kana niguo mendaga kwendwo ta kana mutumia uyu ndiuwi kana niwe ni umaga na hau nja ukona mwana waku uria akurugirira ni areterera umuhe kanyamu ni areterera ati mami umeniretea uguo ciana ciuragia muthuri agikinya mucii atarajiaga akorwo akiendwo ta kana na ndukoigage are behave ta kana are behave uguo tondu niki akugirire uke nigetha matarajio macio make mahingage hwaini muthuri aingira muciri hari atumia bibilia yugaga atumia ake bebe muthuri aingira muciri ambagiririo kwirwo he watinda ku mumanao school fees ke tigaga muthuri akaingira akahorera we niwe uyu muthuri waku kana aingira gakenda tumai tuhiu we niwe uyu muthuri waku kana aingagira akenda kacai we niwe uyu muthuri waku kana aingagira akenda guthie bafu agakora tumai twiri ndi we niwe uyu muthuri ucio maundu maciendete aingira muciri utanamba kumuhe mabataro reke ambi aikare thi ahorere eke tumaundu turiekaga tokorwo ni endete gacuru agakora gacuru getayari tumaundu tu muthuri kaundu kau ni kamuigue ni gatumaga aigue we guku ni agwetereirwo na guku ni muthamaki taru ngieterera mugeni ni ukoragwo muharirie kanyamu ndirenda ithu atumia ahiku twetagirire athuri aitu hwaini tari mugeni twetereire uguo tuharagiriria ageni uharagiririe muthuri waku ndukamu ndakaigagire wambitie kumwira ehe agathitima ni tinirio mundu wa mai ni okire sijui ki mundu macio mothe no ukumwira no reke ambe ahorere kuguo athuri mendaga kwendwo ta kana na ni ndirenda guthie na ihenya tondu mathaa makwa ti maingi undu wa keri ucio ni undu wa mbere kwendwo ta kana kwendwo ta kana ukamuria watinda atia kuuma ri tokorwo ni akoririe andu mamuhura tokorwo ni akoririe andu mamuruma tokorwo atinda miako-ini akinegenio ni foreman nawe uke wambiririe inegene kotekuringwo ikofi kotekuringwo
ndutuike mutumia mugi mutumia mugi kihikoini iyo ni topic yakwa mutumia mugi kihikoini kwoguo muthuri uyu ni andu atakana undu wa keri muthuri ni endaga mutumia wa gutuika manager manager wa nyumba yake manager wa kumumanejagira indo ciake agura indo taru no agure tv no agure fridge ucio agiuka tv iyo ni huranirio ni kuire remote ndironeka riwe mutumia ndiratuika a good manager na muthuri etagirira atiriri muthuri kinya we ubufange tondu nikio akuhikirie you utuike a good manager thiini wa nyumba yake nguo ciake muthuri ndari ho guthiaga gwetherera icati igagwo na ku cati ciahurwo ingi cihuragwo na maaĩ ti hure bathi muthuri agekira na muthuri athuri matirĩ thoni egwĩkĩra nguo ro cati oro ũguo ĩtarĩ hũre bathi athiĩ na kũu rĩ akeragwo ũrĩa nĩ muthuri ũrĩa wa wanjirũ ĩka cati ĩyo yuma kanua-inĩ ka ng'ombe na agũtiga mũciĩ nĩ tondũ cati ĩyo ndũna mũbanga ũyũ ndũna atuĩka good manager wake mũciĩ nguo ciake nĩ ibangwo wega athuri rĩngĩ atumia nĩ nyonaga nĩ mũhĩtagia nĩ tũhĩtagia niĩ na niĩ ndĩ waho no kũrĩa tũratara na ũmũthĩ thogithi cia muthuri njĩrĩga gũthiĩ handũ atumia ya nini muthuri ni athiaga wĩra agetia thogithi muthuri ucio wĩra-inĩ kwao mathĩtwo gũthiĩ na thogithi cia black ciĩna ka stripe ka white haha igũrũ areheirwo ya kũgũrũ kũmwe na ya kũgũrũ gũkũ kũngĩ ya karenge ya blue no arenda cia black akĩra mutumia ndehera icio cia wĩra-inĩ akiuga ndiraciona na mutumia ũyũ nĩwe arahũrire thogithi icio ũracigania ũguo ũracigania gĩtĩ-inĩ rĩu kwoguo ona itironeka thogithi cia muthuri nĩ imenyererwo ndakatuĩke wa gwĩkagĩra kũgũrũ kũmwe redi kũgũrũ kũmwe blue kotangĩcibanga wega ũcige hamwe na wonie muthuri waku atĩrĩrĩ nĩguo etagĩrĩra if you are good manager okorwo wĩ manager mwega wa mũciĩ thogithi cigagwo haha cati cigagwo haha tai cigagwo haha andawea cigagwo haha by the way hau ndaiga hawa ndawea atumia nĩ mahũragĩra athuri anyu andawea hau nĩ mũrĩ njĩra rĩrĩa tũrĩ ũka show ya kwaranĩria ndiũĩ kana nĩ mo mahũragĩra no muthuri nĩ agĩrĩirwo kũhũrĩrwo andawea na ikanĩkwo ikoma igaigwo kadrua-inĩ ikaigwo muthuri akamenya atĩrĩrĩ andawea ciakwa cigagwo haha thogithi cigagwo haha tai cigagwo haha cati hũre bathi igagwo haha thuti cigagwo haha atĩ ona atua kũruta ona rĩrĩa ũtarĩ hakuhĩ no agĩe thabarĩ ya naihenya ũtarĩ hakuhĩ nĩ ekũhota kwĩrutĩra kwoguo rĩ atumia tũhikagio nĩgetha tũtuĩke a good manager na manager mwega ndaigaga ikombe okũrĩa mũrango-inĩ muthuri akĩingĩra nĩ cio irahũrwo macuti imwe ikombe ciĩrungu rwa itĩ mwana nĩ athugumire hau na we mũtumia ũikarĩte o hau ũkĩona tv maũndũ marĩa ũrakĩenda kuona kana wĩ whatsapp-inĩ thimũ-inĩ reke ndĩrenda tũtuĩke iru atumia ahiku tũtuĩke good managers amenyereri a mĩciĩ wega kwoguo hau nĩ twaiguanĩra point ya gatatũ ndĩrahoya ngai andeithie kũkava point ici ciothe ikũmi point ya gatatũ muthuri nĩ etagĩrĩra mutumia ũgũkorwo erĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa muthuri arenda gũkoma nake ndiũĩ nguga atĩa na gĩkũyũ o ũguo mutumia atoigaga aca mutumia tegwatagia ũhoro wa mahĩndĩ gũturwo nĩ njuĩrĩ gũturwo nĩ ciara gũturwo nĩ kĩĩ na he mutumia ũngĩnjĩrĩga kũigua handũ atĩ tondũ muthuri ndanoka na kaburungo ndanoka na shopping mutumia ũcio ndangĩtĩkĩra ũhoro wa muthuri atĩ no nginyanagia ũke na kaburungo nĩgetha njĩtĩkĩre we rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mũmaraya tigaga gwĩka ũguo muthuri nĩ etagĩrĩra nĩkĩo akũhikirie ũgatuĩkaga rĩndĩ na maũndũ macio make morĩrĩ ũkamũhingagĩria mabataro make mana hau thĩinĩ yanyu ũtarĩ na conditions ũtanoiga atĩrĩrĩ niĩ ndũnathondekithia njuĩrĩ ndũnahe mbeca cia kĩama anga ũrekire ũtaneka ndũnangũrĩra fridge ta ĩrĩa ndĩronire kwanyu na Kamau ndũnangũrĩra Michael icio ciothe no arĩgũra no tambo mũhingĩrie mabataro we ũreka ũguo ndũrĩ mũtumia mũgĩ ũraga kũhingĩria mũthuri mabataro make nĩkĩ na nĩkĩo akũhikirie nĩgetha mũhingagĩrie mabataro macio kwoguo ndĩrenda atumia tũtuĩke atumia ũgĩ akũramata mĩciĩ itũ na tũtekũingĩrwo nĩ ũrimũ ũrĩa mũrathiĩ na kũu atumia ya nini mũkerana he wakwa tangĩka ona rĩ ndingĩtĩkĩra wakwa tangĩnengere kĩna rĩ ndingĩtĩkĩra wakwa
yaani mashati macio mothe kama kamuthuri no akuhe besa cia gweka maundu macio mothe thutha waku kumwonia wendo matarajio macio ma muthuri macio ratarajia kuona kuma kuri we wa muhingeria na guo muhuko no guo wororoaga ugoka mwena waku na ngai atuteithie muno ithuwe atumia ndo cio ngiwakana muthuri ni etagirira kuona mutumia urathika na ihenya githongo kiugaga active obedience muthuri re agoka nyokire dageni mucie wana story uramahe kana waikarite thi hau thikiririe story ciao na ndura tengera kurehe gacai muthuri nietirie tumai tuhiu araiga ah urenda tumai tuhiu twake ah ucio ni mutumia lezi muthuri niendaga aiga kindu arenda mutumia akarehe na ihenya ugatigaga gutuika wa gucukumwo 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 wakihikire niki na muthuri ahika ahikanagia nigetha kirienda akahingagirio koguo muthuri niendaga kindu gitago active obedience gwathika kwa na ihenya tugatuikaga uretio kindu maita meri matatu matano kinya muthuri akoiga ah nigegeikare mai macio ngũheagwo ma kũnyua nĩke nganyue na gũkũ nja na hĩndĩ ĩyo ima arakarĩte ũguo rĩ ũreciria we mabataro maku namo nĩ ekũmaririkana aca ndangĩmaririkana kwoguo we mũtumia kĩguo tare ũretia ũkaimwo nĩwe ũreimithia tondũ wa tũmaũndũ tũu tũnini tũu tũnini tũu tũnini tũthũkagia mĩciĩ tũu tũnini ũguo ndĩrenda ithuothe tũtuĩke atumia ogĩ ũndũ wa gatano mũthuri niendete mũtumia mũtheru gũthera haha reke njarie hanini mũtumia mũtheru mũthuri eregagĩrĩra kuona mũtumia mũtheru mwĩrĩ ngoro na kinya kanua ũtheru kinya wa ciugo ciaku iria ũraria ndũgatuĩkage atumia arĩa marumaga athuri ao makimutaga ciugo itarĩ bata we mũtumia hwaĩ-inĩ athuri atumia angĩ moigaga matirĩ na bata wa atumia gũthera no rĩu mũtumia ũtethambaga na kwĩ atumia mũndũ atinde na gũkũ nja akĩendia matunda agĩthiĩ thoko o ũrĩa tũtindaga tũgĩka ona okorwo watinda obici mũtumia nĩ athithinaga mũno ona ta rĩu haha ndĩ no gũthithina ndĩrathithina ta rĩu ingiuga atĩ rĩrĩ hwaĩ-inĩ ndakinya mũciĩ atĩ tondũ ndinatinda ngĩcimba ngũthiĩ o ũrĩrĩ wathiĩ gũkoma na gĩko rĩu rĩ we ndũrĩ mũtumia ũcio ũrendekana nĩ mũthuri mũthuri ũcio arenda mũtumia mũtheru na maĩ nĩ maingĩhire gũkũ thirikari nĩ yarehire maĩ niĩ wĩthambe mũtumia ona ũngĩnjĩra wĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ thambia na harĩa ndĩhetaga kairĩtu kairĩtu ka mũtumia nĩ gathambio tiga gũthiĩ toro ũtethambĩte tiga gũthiĩ toro macuka maku ma ũrĩrĩ matũraga kiumia kĩgima ciumia mweri mũgima ũtacenjagia ona ko wacenjie rũcinĩ ũnjĩre ndũrĩ na pia ĩngĩ rĩ ũcenjie rũcinĩ ũkũkĩhũra na mome na hwaĩ-inĩ ware macuka manungaga thithino mũthuri agĩũka ararigwo atĩrĩrĩ iuriri ũcio ndĩrakomete hwaĩ noguo ngũthiĩ gũkoma koguo areciria kerĩ ũkona mũthuri kinya nĩ aracererwo na kũu nĩ gwĩciria kĩrĩa ngũkora ngũthiĩ ngore inegene ngũthiĩ ngore rĩrĩ wĩna gĩko ngũthiĩ ngore bedroom wĩna gĩko ngũthiĩ ngore mũndũ wĩna gĩko njuĩrĩ ici twĩkagĩrwo tũgekĩrwo njuĩrĩ cia wivu igaikara anga mĩeri ĩrĩ inungage tikaba ũkĩrute wĩikare ũguo handũ ha kũnungĩrĩra mũthuri waku njuĩrĩ ĩikarĩte mĩeri ĩrĩ na ndũkanjĩre atĩ nĩ tondũ atakũheaga mbeca cia gũthiĩ saruni rĩu waikara ũguo wĩna gĩko atĩ nĩ tondũ ndakũheaga rĩ akĩrĩ ũreheria akĩrĩ ũraikara na gĩko mũthuri waku agĩthambaga kĩongo rũcinĩ acio methambaga mũtwe rũcinĩ tondũ matirĩ na njuĩrĩ ta ici citũ kwoguo we mũtumia menyerera mũno ũikare wĩ mũtheru ikara wĩ mũtheru nguo cia mũthuri waku iga ciĩ theru ndagetagia atĩ ndĩrenda cati ĩrĩa ya bluu ũkamwĩra ti theru ndĩrenda cati ĩrĩa ya redi ti theru we rĩu ndũrĩ mũtumia ta acio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ tũtuĩke atumia arĩa mũthuri erĩgagĩrĩra akĩhikania mũtumia mũgĩ nĩ ndĩragoca ngai nĩ njũĩ no mũrandĩka ndĩ pointi-inĩ ya gatandatũ mũthuri nĩendaga mũtumia ũĩ kũruga wega
na ndaiga kuruga wega atumia mogwiciria ndaiga kuruga wega nyama ndaiga kuruga wega ki ehe ithwe andu aya twaragia ruthiomi ruru twabundithirio ni aciari aitu atiriri irio ciothe ni ciekagirwo thubu irio ciothe ciekagirwo thubu kinya spinaji kinya thukuma kabici na indo ciothe ni ciekagirwo waru ndiũĩ twarutirio ũhoro ũcio kũ rĩu mũthuri nĩ etagĩrĩra kuona mũtumia ũraruga wega na ithuĩ twĩ hĩndĩ tũcambagio nĩ andũ a mwena ũcio ũngĩ magatwĩra atumia agĩkũyũ tũrugaga kĩndũ gĩtagwo machakula ndĩrenda kuma ũmũthĩ we mũtumia ũsurprise mũthuri waku na kũruga wega na kũruga wega ti irio cia goro o icio ũrugaga no ũruge wega ndengũ icio ũraruga na mũcere kamande kau uraruga na mucere cabaci iyo uraruga na ndengu no uruge wega ngima iyo uraruga na thukuma no uruge wega irio ni citige kubatithio ni citige gwikirwo maĩ okorwo nawe nawe niwe uyu muthuri waku kiria endete okorwo ni endete maĩ mwikirire no okorwo ndendete maĩ we tiga kubatithia irio he handu njirega guthii ngerwo ni muthuri atiriri ihi wira mutumia wakwa atiriri atigage kundugira mukurino ngĩmaka ngiuga mũkũrino nĩ irio kana nĩ kĩ akĩnjĩra mũkũrino nĩ rĩrĩ mũthuri ũcio atigaga mbeca o rũcinĩ cia kũruga irio cia hwainĩ no mũtumia wake arugaga mũcere wa hwaiti agatukania na waru cia hwaiti ithe ndiakwĩra ithu agĩkũyũ no nginyanagia twĩkĩre irio waru ndiũĩ no atwĩrire ũguo irio mũcere wa hwaiti waru wa hwaiti agatukania na kabici ya hwaiti ciothe igatokoyanio hamwe igatokoyanio na irio na icio nĩ irio ingĩrugĩka wega ko mũndũ ũcio no ebange wega rĩu mũthuri ũyũ akomberwo thani ĩigana ũguo kĩrĩma kĩu nĩkĩo areta mũkũrino rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩ niĩ ndiĩ ndaigua irio ciĩtagwo mũkũrino no nĩ ngũkĩgeria mũtumia ũcio nĩ twaririe na akĩnjĩra nĩ ekũgeria kũrugagĩra mũthuri we wega ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ we nĩ kĩ mũthuri waku endete mũthuri waku endete kamũcere no mũrugagĩra ũguo nĩ kĩ na waru na kabici citukanĩte nĩ getha nduge na ihenya ũngĩruge na ihenya ũthiĩ kũ na irio cia hwainĩ mũndũ aharagĩrĩria hena ihinda ĩhĩ ndĩrenda kũruga na ihenya ĩ anga nĩ getha he kĩbindi nyendaga kuona hwainĩ tv-inĩ ngĩmwĩra no kĩ tũkĩbanga irio no aruge mũcere ũcio wĩkĩre ũruge tũboco kando na ndũgekĩre maĩ ũruge tũ spinach irio icio nĩ irio thaka mũno ka spinach haha tũboco kana tũndengũ na kamũcere irio icio githĩ ndĩrona kinya kaleo presentation ĩyo nĩ thaka kwoguo we mũtumia mũgĩkũyũ na nĩo ndĩrarĩria ũmũthĩ tigaga kũruga machakura kwĩ mũthuri waku ruga irio njega no mũtumia ũngĩ augire atĩrĩrĩ handũ ndaragia niĩ ndingĩruga thuburia ithatũ rĩu wauga ndũngĩruga thuburia atĩ ya spinach ya mũcere ya mboco we wĩ mũtumia lazy na ndirenda tũtuĩke lazy mũthuri ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩendete kũnyua gacũrũ mũno no mũtumia wake ndamũrugagĩra gacũrũ ndangĩruga gacũrũ na nĩwe araga kũruga gacũrũ nĩkĩ ngĩũria atumia kadhaa magaga kũrugĩra athuri anyu gacũrũ nĩkĩ na nĩ marenda ĩhĩ macũrũ macio ma gũthambia thuburia macio ndiendaga niĩ gũthambia anga nĩ getha ndwara itigathũke no na ndwara ta ici ciakwa atĩ itigathũke ndwara ici itingĩthũka nĩ gũthambia thuburia ya macũrũ we mũthuri waku endete gacũrũ mũrugĩre na nĩkĩo wahikire korwo nĩ ahotaga nĩ angĩerugagĩra indo ici ciothe no rĩu mwathani onire we nĩwe wagĩrĩire kũhika kũu nĩ getha ũmũhingagĩrie mabataro macio make na rĩu mũthũngũ aigaga atĩrĩrĩ the way to a man's heart is through the stomach ũngĩenda kũingĩra ngoro ya mũndũrũme ũgeragĩra nda nda ya irio na nda ĩyo ĩngĩ athuri menda igĩrĩ nda ya irio na nda ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩ hau thĩ ya mabataro na mabataro macio mothe mũthuri ahingĩrio nyũmba ĩkagĩra kĩhiko gĩkagĩra na andũ makahota gũconga na mbere wega ndiũĩ nĩ ũranyita ka twĩ namba ya kaigana twĩ namba ya mũgwanja rĩu mũtumia ũyũ mũthuriwe nĩ aratarajia atĩrĩrĩ mũtumia atuĩke a hard working woman mũtumia ũrutaga wĩra na kĩo na moko make mũtumia ũtetagĩrĩra kũheo
ukuheo kinya cia thuruari uheo kinya cia oruci uheo kinya cia ki cia maundu macio mothe ni uguthie njaga mutumia okoro uikaraga thi ureherwo ni uguthie njaga na ni ukugia na magerio tondu muthuri ni ariaga gukuhe tondu hindi iria mutumia atararuta wira kei ndimwe ehithwo atumia athuri monaga uhana parasite parasite ni ta ngukuma iria umaga ng'ombe ikanyua thakame muthuri ucio onaga uhana uguo okwaga kuruta wira niki ndume hau nja wendie thukuma ndume hau nja uhurire andu nguona ucio ni wira na uriinukagia magana meri ndume hau nja ona utinangiria andu nyeni wendie nyanya wendie mawira ni maingi mawira maria wiriragiria ndume we wi fundi uthie utumire andu nokorwo ndu na kapito nduthie wambe wandikwo fundi nigetha ugie kapito nduthie urute wira na moko maku nigetha ona hindi iria mureka mawira mucii ugakä ikagä muthuri agora nyama nawe akagå thukuma nä getha nyå mba ä na thayå koguo må tumia nä atige gå ikara må ciä kana waikara må ciä å guo tambrå kä tie magå rå gä tindaga guo kä ona tv nä å kå gä a na magerio magwetha tondå må thuri waku nä arä remwo nä mabataro maya mothe arä re ciana thukuru arä he nyå mba arä he kä arä he maå ndå macio mothe nä å rä thiä gwetha na å yå no gå kå hå thä ra gå kå hå thä ra å ru na kä rä a rä kå heaga ona gä tirä kå iganaga na rä u hä ndä ä yo wetha nä wathå kia må ciä waku nä wathå kia må ciä waku koguo atumia tå rute wä ra tå magare na niä ndirä ndona må ndå umagarä te ngai akamå tiganä ria waumagara å guo na ngai ngai akumaga thutha gå tiramakaria å rä a å reka å guo kaå ndå kau kanini å reka ngai agakarathima å gatherema å gatherema na ngai agagwä ka maå ndå mega koguo atumia ndoiga atä rä rä tå rute wä ra na kä o rute wä ra na kä o reke njuge point ya kanana na ndingienda gå thiä itoigä te no må thuri nä athagä rä ra må tumia å kå menyerera ciana thä inä wa proverb 31 må hari wa mbere he må tumia wä tagwo nyina ware mweri nyina ware mweri ataraga må thuri we akamwä ra atä rä rä må rå wakwa wä menyerere kå heaga hinya waku arå me no rä ihu atumia na nä ihu twagä rä ire gå tara no igua nyina are mweri aratara må rå we tondå nä erä gagä rä ra må rå agatuä ka må thamaki we ndi å yå wä rä gagä rä ra må rå guo agatuä ka kä ndi å yå wä rä gagä rä ra mwarä guo agatuä ka kä no rä u kä u wä rä gagä rä ra agatuä ka ona ndå må taraga athiä na mbere na maå ndå macio å renda agatuä ka atumia angä maciaraga ciana matigongithia tondå atä ndarenda nyondo cigwe nyondo icio ithe wongithie kana ndwongithie no ikagwa tondå mä aka no ä rathiä na mwä rä no å rakå ra koguo må thuri nä erä gagä rä ra må tumia å kwarä ria ciana ciake å kå menyerera ciana ciake agacirugä ra wega agacihå rä ra nguo agacimenyerera igä thiä rukuru ti horo wa ciana kå haragä rä rio nä må irä tu wa wä ra na ndä rona ngä amba kå rorwa nganjä kä re mbä rä ki hau kabica na nä ndakena må no andå nä marengä må no marauga atä å horo å cio å raria nä å horo wa ma nä guo kå rathiä gå kå mä cia inä nä å rona athuri nginya må thuri aingagä ra nyå mba nginya ciana ikomete na rä ngä nä maå ndå marä a arakä ona nyå mba ä yo rä ngä må tumia nä akä rä gire gå tuä ka må ndå må theru rä ngä ndaigaga nyå mba ä theru na arå me nä mendete å theru må no må no na hau hairio wakorwo å kä aria ona nä nyonaga tå meme tå ingä må no må no tå kä ingä rä ra atumia a gä kå yå atä nginya thamaki mamä kä raga maä haku ecoke muoyo ndiä nä wamerire å guo koguo nä wega nä njuä nä mathoma kaå ndå na ndä rona andå nä ngä må no må ndå å recwo Naomi Mwangi akaiga akondani må no ä korä a mwena wa naroka raiga ngå geithie na akauga ngä ithie mamlea mathenge thengio må no må no gwä two Dawood Hyper araiga enyeri na akaiga tukosasana må ndå gwä two njuki purity mwath akaiga onake endani nä å ndå ingiuga nä gå kwä ra nä thengio må no nä njuä tå tinarä kia tinarä kia ikumi na twakinya point number 8 ona 8 ndinarä kia wega ona 8 ndå narä kia no tå gå korwo na kahinda kangä nä å gå cokerera o haha nä guo tå korwo tå
kiarĩria atumia mũno mũno hamwe na iretu arĩa marathiĩ kũingĩra ihiko-inĩ nĩguo mũndũ akĩingĩra kĩhiko-inĩ akorwo akĩmenya maũndũ marĩa egũkorwo etereire na amenye kũmanage expectations akorwo kĩaria ũhoro wa expectations na no nyende mũno andũ mamenye kũmanage expectations yao kwĩ mũthuri wake na kwĩ mũtumia wake wona mũthuri waku atĩ ndanagũra flat screen ta kwang'ania ndũ kwaria akamũkirĩra onanĩte tondũ nĩ ũrenda TV kwang'ania gatia manage expectations yaku no menye ũhoti wa mũthuri waku kana wa mũtumia waku ona ekoguo nĩ njũĩ mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama niĩ no nyende wĩre mwĩrori angĩenda gũkuona rĩ rĩngĩ egũgũkinyĩra atĩa nenda-inĩ cia gũkinyanĩria kana namba ya thimũ ũkorwo ũkĩmahe niĩ ũngĩenda kũnginyĩra niĩ ngoragwo kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church kũrĩa Bahati ya Nairobi na kũu nĩkuo tũhunjagia na mũthuri wakwa ũngĩenda twaranĩrie one on one we mũtumia ũtaramenya nĩ atĩa ũgwĩka no ũngore kũu no ũhũrĩre thimũ no ũnyite na namba yakwa 0721-396-401 kedemi uge rĩngĩ 0721-396-401 na Facebook nĩkuo ndĩ njĩtagwo Rosemary Gatimo no ũngore kũu na rĩu ngai amũrathime ng'enda icio ingĩ no ndĩingĩra ndiĩ ndĩraingĩra ndĩraigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ nguru maisan ta ici nĩ ng'eni kũrĩ ithuĩ rĩu atumia tũthiathiĩte no no tũrageria na ciothe no ngũingĩra nĩgetha twaranagĩrie na inyuĩ kwoguo thengiũ mũno nĩ kũthikĩrĩria ndinarĩkia maũndũ marĩa ngwendete kwaria na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũkaria na ũngĩenda no ũhũrĩre thimũ twaranĩrie we wĩna mũirĩtu ũngĩenda twaranĩrie nake no ũnjĩte no twaranĩrie nake no ũmũrehe kanitha-inĩ na no twaranĩrie thengiũ mũno ngai amũrathime na ngai amwĩke maũndũ mega kinya rĩrĩa rĩngĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kuonana nĩ ndacokia ngatho